Mikate 5, samaki 2, hesabu ngumu kwa wanafunzi wake Bwana Yesu iliwalemea. Bwana Yesu alirahisisha, akawalisha. Nguvu za muujiza zinafanya kazi, Bwana waweza. Waweza, waweza, waweza yote. Kweli waweza. Waweza, waweza, waweza yote. Nilikuita ukaniitika, ukanikomboa. kweli waweza. Kanipa nguvu na tumaini, waweza. Haleluya. Ulipofika mji wa Bethania, uliwapata wamwomboleza ndugu Lazaro, eti amekufa. Ulimuita kutoka kaburini, ukamfufua. Wewe ni Mungu juu ya mauti, kweli waweza. Waweza, waweza yote. Waweza, waweza, waweza yote. Nilikuita, ukaniitika, ukanikomboa. Kanipa nguvu na tumaini, waweza yote. Waweza, waweza, waweza yote. Waweza, waweza, waweza yote. Nilikuita, ukaniitika, ukanikomboa. Kanipa nguvu na tumaini, waweza yote. Unayefanya viziwi wasikia, vipofu waone, viwete nao wafanya watembea. Mungu wa muujiza, twakuinua, tunakuabudu. Mungu wa muujiza, tembea kati yetu, tunakugojea ufanye muujiza. Waweza, waweza, waweza yote. Waweza, waweza, waweza yote. Nilikuita, ukaniitika, ukanikomboa. Kanipa nguvu na tumaini, waweza yote. Waweza, waweza, waweza yote. Waweza, waweza, waweza yote. Nilikuita, ukaniitika, ukanikomboa. Kanipa nguvu na tumaini, waweza yote. Uria thuci yakwa ithethereire, nĩndakũhoya ũrekie mũraika, gĩkinya kũu arĩa makomete ngoro-inĩ ciao. Rũgendo rũrũ rwakinya mũthia, nĩnjũĩ wega ngakena mũno. Maitho makwa nĩmakĩonera ũrĩa nderirwo nĩngĩonera. Irĩkanĩro ciothe nĩikahinga, cia andũ arĩa athingu matũre na
moyo ngoro-inĩ ciao igũrũ ndakinya gwaku ndakorire aira aniĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendi waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa ndakinya gwaku ndakorire aira aniĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendi waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mwathani wakwa njakanĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene. Thank you. Ithe witũ nĩ ngwenda kũrathima mũciĩ ũyũ ũrĩa ũgũtuĩka kĩhurũko kĩa ndungata yaku Bishop Migwi kuma rĩu nginya rĩrĩa ũthamaki waku ũkaguũranĩrio kũndũ gwaku Ngai Ithe ona Mũriũ na Roho Mũtheru. Arĩa mena ngia ĩno nĩ ngũhoya mwĩtĩkĩre kũhingũra anjie gũikũrũka. Ndogo ciakwa nguga atĩrĩ atĩ mwĩrĩ na thakame itingĩhota kũgaĩrwo ũthamaki wa Ngai kana ũhoro wa kũbutha ũhote kũgaĩrwo ũhoro ũrĩa ũtarĩ wa kũbutha. Na rĩrĩ nĩngũmwĩra ũndũ ũrĩa ũhithĩtwo andũ atĩrĩ ithuothe tũtigakoma no ithuothe nĩ kũgarũrwo tũkagarũrwo ũrĩa tũhana o kahinda o kanini o ta kahinda karĩa ritho rĩbucagia hĩndĩ ĩrĩa karumbeta gaithirĩro nĩ ũndũ karumbeta nĩ gakagamba nao andũ arĩa akuũ mariũkio matige gũcoka kũbutha. Na ningĩ ithuĩ na ithuĩ tũkagarũrwo ũrĩa tũhana nĩ ũndũ mwĩrĩ ũyũ ũbuthaga ndũrĩ hingo ũtakagarũrwo mwĩrĩ ũngĩ ũrĩa ũtabuthaga naguo ũyũ ũkuaga ndũrĩ hingo ũtagekĩrwo ũngĩ ũrĩa ũtakuaga. Na rĩrĩ rĩrĩa mwĩrĩ ũyũ ũbuthaga ũkarĩkia gwĩkĩrwo mwĩrĩ ũngĩ ũrĩa ũtabuthaga naguo ũyũ ũkuaga warĩkia gwĩkĩrwo ũngĩ ũrĩa ũtakuaga rĩ hĩndĩ ĩyo nĩyo ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo ũgakinya naguo nĩ ũyũ gĩkuũ nĩ kĩrĩkĩtie gũkaninwo nĩ ũndũ wa gũtorio biũ. We nawe gĩkuũ gĩkĩ rĩ ũhoro waku wa gũtoranio kĩrĩha. We nawe gĩkuũ gĩkĩ rĩ rũbora rwaku naruo rũkĩrĩha. Rũbora rũu rwa gĩkuũ nĩruo mehia naguo hinya wa mehia nĩ watho. No rĩrĩ Ngai ũrĩa ũtũmaga tũtorie nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo arogathwo nĩ ũndũ wa ũguo ndũgũ ciakwa inyuĩ nyenda mũno ikaragai mũrũmĩte na mũtegũtangĩka na mũtũũre hingo ciothe mũrutaga wĩra wa Mwathani na mũgakiragĩrĩria nĩ ũndũ wa ũrĩa mũĩ atĩ wĩra wanyu ti wa tũhũ thĩinĩ wa Mwathani. Gũkũ thĩ gũtirĩ andũ a gũikara na gũtirĩ andũ ingĩhurũka nĩ mũgendi ndorete mũciĩ wa igũrũ tondũ nĩ kuo njĩrĩirwo gĩkeno ndikagarũrũka kana nyingĩ njoke na thutha tondũ nĩ njĩrĩgĩrĩire muoyo na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa Ngai atakinya igũrũ ĩĩ ngũtũra njambagia ngomakinya rĩrĩa ngakua ĩna hinya wa Roho Mũtheru ngĩonanagia matuĩro marĩa gatuĩrwo hamwe na arĩa mamumaga thutha. Nĩko harĩa ũrĩ please nĩ ngwenda advice yakwa haha. I'm getting confused. Nĩ ngwenda kwĩrwo ũrĩa tũraruta igongona rĩrĩ tondũ kũndũ kwĩ maũndũ makuo. Karibu. Ũka haha ũnjĩre. Nyitĩrĩrai mũthuri ũcio ũke nginya haha nĩgetha ahe ũhoro. Ũko harĩ niĩ Ngaruya thiĩ na mbere. Ati Mwathani wakwa thĩ ĩno no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩ kwĩrirĩirie na nyota
kunene rire na kia judu wa wira waku naririkana ngendo cia thino ndungata ciaku itũraga na maitho nĩnjũĩ wega thũ ciakona ciaingĩra kĩeha iũru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩ nĩnjũĩ wega thũ ciakona ciaingĩra kĩeha iũru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku Mwathani wako ajakarĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩtumanene meciruru ihana mahiga ũrĩa thũ ciakwa injetereire ndĩnakũhoya ũrekie mũraika ikinya kũu tore makomete oro-inĩ ciao irũngi niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe ondũ nĩũnjĩraga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe Haya, tunaendelea na ibada ya wafu. Ndicoka ngiona igũrũ rĩerwo na thĩ njerũ amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere ona thĩra ya mbere nĩ gũthenga cithengete igathira iria rĩrĩa inene narĩo rĩgakĩaga ningĩ ngĩona itũũra rĩrĩa itheru Jerusalemu ĩrĩa njerũ rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe na ngĩigua mũgambo mũnene ũkuuma gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩa ũnene ũkiuga atĩrĩ gĩtũũro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ ake na nĩegũtũũrania nao matuĩke irĩndĩ ciake nake Ngai we mwene arĩikaraga o hamwe nao Ngai wao nake arigĩrĩria maithori mothe maitho mao nakĩo gĩkuũ gũtirĩ hingo gĩgacoka kũgĩa ona gũtirĩ hingo gũgacoka kũgĩa na kĩeha kana kĩrĩro kana ruo maũndũ marĩa ma mbere nĩ mathengu magathira nake ũrĩa ũtũire gĩtĩ kĩa ũnene akiuga nĩ atĩrĩ nĩgũtũma ngatũma maũndũ mothe matuĩke merũ nake akĩnjĩra atĩrĩ andĩka nĩgũkorwo rĩu ciugo icio nĩ cia kwĩhokwo na nĩ ciama ningĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ maũndũ macio nĩ marĩkĩtie gũkinya niĩ nĩ nĩo Alifa na rĩo Omega kĩambĩrĩrio na kĩrĩkĩrĩro ũrĩa ũnyotie ngũmũhe maĩ ma gĩthima kĩrĩa kĩa maĩ marĩa ma muoyo ndĩmũhe tũhũ ũrĩa ũtwaranĩtie nĩwe ũkagaya maũndũ macio na niĩ ngatuĩke Ngai wake nake atuĩke mũrũ wakwa ndungata ĩno tũrathika haha tũramũthika na kĩgongona gĩkĩ na ũhoreri mũingĩ nĩ kũmenya nĩ ndungata ya Ngai maũndũ macio mothe marĩtio na makaguũranio thĩinĩ wa mitha ĩno nĩ ndungata ya Ngai Johana nĩ mũtũretĩkia atĩ nĩ makahinga harĩ ũyũ tondũ nĩ gũtoria atoretie gĩkuũ gathi mwena ũrĩa ũtagakorwo gĩkuũ rĩu nĩ ngwĩtĩkia atĩ nĩ mũkũhe tĩri na tungatĩri arĩa othe me haha nĩ mekuoya tĩri arĩa othe mamũrĩtwo nĩ mekũrũma tĩri akohe gĩciko mũtũhe tĩri nĩgetha tũtirihe igongona rĩrĩ tutige family nigetha meke ibada ya ũrĩa mabangĩte meaning the final touch ithuĩ tũkũrĩkia just ceremonial au hangĩ aniko na mũhĩrĩga na the family nimegwĩka the way they want it done. Wewe hau rũgongo wĩitie iciko na hau mũciĩ iciko tungatĩra mara hakuhĩ tũtigahatĩkane handũ nĩ hanini arĩa mekũhota mũiganu just symbolic na ndĩrenda tungatĩri tu family nĩ ngũmera rĩrĩa megwĩka ũguo mami baba matigaikare haraihu na mũtumia wa bishop arĩa moĩ nĩ close members matigaikare hau ningĩ twĩtane marĩ o mũciĩ na nona kacira gaka nĩ kaũru mũno kũharũrũka especially mũndũ mũkũrũ agĩgaikũrũka nĩ egũtangĩka mũno no nyende mami ikũrũke kahora kũrĩgie thank you asante thank you mũndũ ũrĩa ciarĩtwo nĩ mũndũ mũka aikaraga ihinda inyinyi na rĩihwo nĩ thĩna akũraga nake agatuo ta ihwa na ningĩ ategeraga tarĩ kĩruru na ndangĩkindĩria hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ muoyo-inĩ ũyũ na hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ o gĩkuũ-inĩ tũtingĩhoka gũcaria gĩteithio gitũ kũrĩ o ũngĩ o tiga wee Mwathani wee ũrakaraga nĩ ũndũ wa mehia maitũ ta ũrĩa kwagĩrĩire no Mwathani Ngai witũ mũtheru mũno na wee Mwathani wa hinya mũno
ningĩ we mũhonokia witũ mũtheru na we ũiyũirwo nĩ tha tiga gũtũneana kũrĩ maruo marĩa moru ma gĩkuũ gĩtathiraga mwathani we oĩ maũndũ marĩa mahithe na ikoro citũ tiga gũthinga matũ maku mena tha atĩ nĩguo matige kũigua kũhoya gwitũ no mwathani mũtheru mũno we Ngai mwene hinya mũno na we mũhonokia mũtheru na ningĩ we ũiyũrĩtwo nĩ tha na we mũciri wagĩrĩire wa mĩndĩ na mĩndĩ tũkirĩra na ndũkanetĩkĩre gũtũma atĩ tũgwe tũtigane nawe nĩ ũndũ wa maruo ma gĩkuũ ona marĩkũ rĩrĩa tha ĩrĩa ya matukũ maitũ magathira tondũ Ngai mwene hinya wothe nĩende nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ kuoya roho wa ndũgano itũ yakuwe tũrendete mũno Bishop Godfrey Migwi nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkũiga muoyo wake tĩri-inĩ na rĩu tukiugaga atĩ tĩri ũcoke tĩri naguo mũhu ũcoke mũhu naguo rũkũngũ ũtuĩke rũkũngũ na nĩ tũrĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩa ma na kĩa ti-itherũ atĩ ndungata ĩno yaku nĩ ĩkariũka ona muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũkagarũra mĩĩrĩ ĩno itũ mĩthũku ĩhanane na mwĩrĩ wake ũrĩa wĩna mwago nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa me hinya matũmaga ithuothe tũtorie indo ciothe ituĩke ciake ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga andĩka atĩrĩ gũkena-rĩ nĩ arĩa akuũ arĩa marĩkuaga mĩthini wa mwathani gwata rĩu thutha ũyũ nake roho ekuga ĩ nĩguo makahurũka mawĩra mao maritũ ithe witũ ũrĩ igũrũ nĩngwenda aciari na mũtumia wa Bishop na ciana ciake manengerwo tĩri nemetherwo tĩri ciko nĩ cikarire haraya biũ no nĩ ũndũ kucio citaramba kũhũthĩka for now na mwana ũcio rorwo Ngaruya kindly Ngaruya wĩna mwana ũyũ mababate hau Ababata, ikira neke maingire hau. Just walking. Ingia tu ndani. Songa hapo baba. Asante. Thank you. Nekwenda rĩu tũĩ hamwe mũikie tĩri ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe arĩa mũriũ na roho mũtheru. Joy tĩri. Oi hau. Saidia mwana mumu tena. Joy kia. Acha usinilazimishe. Kia Joy pole tu. Pole. It's well, Joy. It's well. Tell you sure? It's well with you. Yeah, it's well with you. Weka tu mchanga ni nakuombea. Weka mchanga. Weka tu. Bali weke. Asante. Bali weke hiyo mchanga kwa. Nakuombea, it's well with you. Nakuombea, it's well with you. Let go. It's okay. Let her moon. The rest of your cousins, akrome hakuhi, brothers, sisters, it's the time to do it. Okay, one of your moon is important. Thank you. The other Atugateri Kandawa Church of Hope. House of Hope. Na atumia shumere kabaya nebaro beteri wa Gudi Migwi. Ona shirika rĩngĩ me haha Bishop kira ipo ya kufundio kanini tukatilio kanini yako maroheru wothe kanini tu kanini oikie kidogo tu waro mogaikia thank you asante waro mogaikia gacoka chance tuwaikie na gĩciko ndĩrenda kwĩrua ngudi ĩmwe only ngudi ĩmwe thank you asante thank you
Thank you. Thank you. Ikintu kia igwe koguo ni kuri bururi mwega ma na tũngĩtĩkia twaona ambugai ya tũire okuo atũthondekagĩra mũciĩ igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania. Sawa. Nĩtware kĩigwe kona rĩa tĩri. Ngai mwene hinya wothe we maroho ma andũ arĩa makuaga mehokete Mwathani matũũraga hamwe nawe. Ningĩ we na bundi cia arĩa metĩkĩrĩte marĩkĩtie gũkua metĩkĩtie rĩrĩa ciarĩkia gũtigana na mĩnoga ya mwĩrĩ imĩte igaikaraga na gũkena na itarĩ na ũũru kũrĩ we. Twakũgathana ma nĩ ũndũ nĩwe wĩtĩkĩrĩte gũtũtigithanĩra ndũgũ ĩno itũ Bishop Godfrey Migwi ũkamũtigithĩria na mathĩna ma thĩ ĩno ĩna mehia na tũgũgũthaitha atĩ wĩtĩkĩre nĩ ũndũ wa ũtugi waku mwega gũtara tũhingie andũ arĩa athure nĩwe ihinda rĩtarĩ iraya na ũtũme ũthamaki waku ũke ũhiũhe gũka nĩgetha ithuĩ hamwe na arĩa othe manakua mehokete marĩtwa rĩaku rĩamũre tũkahingĩrio maũndũ marĩa moe mega twĩrĩgagĩrĩra na tũgakenaga mũno tũrĩ na mĩĩrĩ itũ ona maroho maitũ nĩnĩ waku ũtagathira na mĩndĩ na mĩndĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Kũringana na ũrĩa family kũhoete tũtirĩ na session iyo ya gũikia tĩri ndagĩka ĩno tũkwamba kũgĩa na kũigĩrĩra ihiga then they will do the rest. Koguo ngwĩtĩkĩria inyuothe arĩa ũrĩa tũkũhoetwo tũtigĩre family wenda kũmũhe kĩrathimo nĩgetha tũcoke na thutha tũtige aciake makĩigĩrĩra ihiga rĩu magĩkaga the other part. Ko sawa. Nĩngwenda rĩu Joy atuĩke compost ĩtĩkĩra kuoya tĩri ũcio Joy rĩu ũikie nĩgetha tũhingie session iyo. Ĩtĩkĩra kuoya tĩri ũcio ũikie rĩu. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Kia tĩri ũcio ĩtĩkĩra gũthika baba wanyu. Yes, thank you. Thank you. Yeah, thank you. Thank you. Thank you. Sawa. Sawa. Thank you. Thank you. Thank you, Joy. Bye-bye. Bye. Mwathani Ngai ĩtĩkĩra kũrathima andũ aya nĩ ũndũ ũguo merutĩra noguo matinda wĩra-inĩ waku marathime othe athuri na atumia anake na airĩtu na ciana arĩa anini ona arĩa anene makinyĩrĩra ciaku nĩ ũtungata ũyũ wa ndungata ĩno ona arĩa mekũrĩkĩrĩria hau hatigarĩrĩ tũmaiga guoko-inĩ gwaku tũhetha cia rũgendo o mũndũ harĩa gũthiĩ hakuhĩ kana haneni reke wega waku ũkorwo hamwe na ithuĩ ũtugi waku ũkorwo hamwe na andũ aya rathima ũciari wa nda ciao rathima wĩra wa moko mao rathima thũgũrĩ ciao rathima ũtungata wao maiguagĩre tha maũndũ-inĩ marĩ mothe twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo tambarĩri moko manyu ũguo nĩmũhe kĩrathimo rĩu kĩrathimo kĩa Ngai kĩrothiĩ na inyuĩ kĩroiyũra moko-inĩ manyu kĩroiyũra hĩ-inĩ cianyu kĩroiyũra mĩhuko yanyu kĩromũhoreria ngoro ũrĩa mũritũhĩirwo kĩromũhonia mĩrimũ yanyu wega ũcio wa Ngai ũteheanagwo nĩ mũndũ ũrotuĩka igai rĩanyu nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ ona mũriũ na muoyo mũtheru kĩmũikaragie rĩu na tene na tene. Amen. Amen. Okay, ahunjia maheo gacĩra mahũtũke na andũ acio ũngĩ makũrũke mathiĩ na mbere gacĩra gathondekwo hunjia maime na acio angĩ nao moe ithenya rĩu rĩngĩ.
Mikate 5, samaki 2, hesabu ngumu kwa wanafunzi wake Bwana Yesu iliwalemea. Bwana Yesu alirahisisha, akawalisha. Nguvu za muujiza zinafanya kazi, Bwana waweza. Waweza, waweza, waweza yote. Kweli waweza. Waweza, waweza, waweza yote. Nilikuita ukaniitika, ukanikomboa. kweli waweza. Kanipa nguvu na tumaini, waweza Haleluya. Ulipofika mji wa Bethania, uliwapata wamwomboleza ndugu Lazaro, eti amekufa. Ulimuita kutoka kaburini, ukamfufua. Wewe ni Mungu juu ya mauti, kweli waweza. waweza, waweza yote. Waweza, waweza, waweza yote. Nilikuita, ukaniitika, ukanikomboa. Kanipa nguvu na tumaini, waweza yote. Waweza, waweza, waweza yote. Waweza, waweza, waweza yote. Nilikuita, ukaniitika, ukanikomboa. Kanipa nguvu na tumaini, waweza yote. Unayefanya viziwi wasikia, vipofu waone, viwete nao wafanya watembea. Mungu wa muujiza, twakuinua, tunakuabudu. Mungu wa muujiza, tembea kati yetu, tunakugojea ufanye muujiza. Waweza, waweza, waweza yote. Waweza, waweza, waweza yote. Nilikuita, ukaniitika, ukanikomboa. Kanipa nguvu na tumaini, waweza yote.
Mikate 5, samaki 2, hesabu ngumu kwa wanafunzi wake Bwana Yesu iliwalemea. Bwana Yesu alirahisisha, akawalisha. Nguvu za muujiza zinafanya kazi, Bwana waweza. Waweza, waweza, waweza yote. Kweli waweza. Waweza, waweza, waweza yote. Nilikuita ukaniitika, ukanikomboa. kweli waweza. Kanipa nguvu na tumaini, waweza Haleluya. Ulipofika mji wa Bethania, uliwapata wamwomboleza ndugu Lazaro, eti amekufa. Ulimuita kutoka kaburini, ukamfufua. Wewe ni Mungu juu ya mauti, kweli waweza. waweza, waweza yote. Waweza, waweza, waweza yote. Nilikuita, ukaniitika, ukanikomboa. Kanipa nguvu na tumaini, waweza yote. Waweza, waweza, waweza yote. Waweza, waweza, waweza yote. Nilikuita, ukaniitika, ukanikomboa. Kanipa nguvu na tumaini, waweza yote. Unayefanya viziwi wasikia, vipofu waone, viwete nao wafanya watembea. Mungu wa muujiza, twakuinua, tunakuabudu. Mungu wa muujiza, tembea kati yetu, tunakugojea ufanye muujiza. Natumaini, waweza yote.
Mikate 5, samaki 2, hesabu ngumu kwa wanafunzi wake Bwana Yesu iliwalemea. Bwana Yesu alirahisisha, akawalisha. Nguvu za muujiza zinafanya kazi, Bwana waweza. Waweza, waweza, waweza yote. Kweli waweza. Waweza, waweza, waweza yote. Nilikuita ukaniitika, ukanikomboa. kweli waweza. Kanipa nguvu na tumaini, waweza Haleluya. yote. Ulipofika mji wa Bethania, uliwapata wamwomboleza ndugu Lazaro, eti amekufa. Ulimuita kutoka kaburini, ukamfufua. Wewe ni Mungu juu ya mauti, kweli waweza. Waweza, waweza yote. Waweza, waweza, waweza yote. Nilikuita, ukaniitika, ukanikomboa. Kanipa nguvu na tumaini, waweza yote. Waweza, waweza, waweza yote. Waweza, waweza, waweza yote. Nilikuita, ukaniitika, ukanikomboa. Kanipa nguvu na tumaini, waweza yote. Unayefanya viziwi wasikia, vipofu waone, viwete nao wafanya watembea. Mungu wa muujiza, twakuinua, tunakuabudu. Mungu wa muujiza, tembea kati yetu.